Kuma muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, arĩmi a kahũa kuma kaunti ya Embu matũire na marũrũ thutha wa makunia 600 ma kahũa kũiywo kuma gĩthĩi gĩa Gakũndũ mwena wa Manyata. Ndeto ĩno ndĩngĩrakirĩirwo rĩngĩ na nĩkĩo mokĩte hamwe na kũmĩikarĩra thĩ, kuona atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 4 rĩu kahũa ka mũigana wa ciringi mirioni 2 korĩire moko-inĩ ma aici arĩa nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ matarĩ maranyitwo. Twoka tuona undu ucio no twikire too much na nĩ twaregana na undu ucio. Twe twe atongoria a Embu tugwatanĩrĩte na thirikari yetu ya county na tugwatanĩrĩte na thirikari yetu ya national, nĩ twauga undu ucio ndũgũcoka kuoneka gũkũ gwetu Embu. Mamwe ma maũndũ marĩa arĩmi aya macirĩte nĩ kuoya watho moko-inĩ mao kũrĩ ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana aiyĩte kahũa kao, kuona atĩ ũtukũ na mũthenya maratara hathara ũrĩmi-inĩ ũrĩa marorete igũrũ gwaka mĩtũrĩre yao. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũremwa nĩ kũgitĩra mũrĩmi, twe twĩta arĩmi a kahũa nĩ tũgwoca watho njararĩ, na twauga ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrae vamwe na ũndũ ũcio kwambĩrĩria ũmũthĩ ũkorwo wĩ mũthiru. Oho nĩ maheanĩte mũkana wa kũgiria ũkui wa ngari mĩthemba ya rori na pickup icigo-inĩ iria ikũragia kahũa gatagatĩ ga thaa 4 cia ũtukũ o nginyagia 7 cia rũcinĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Wauga security ĩongererwe thĩinĩ wa all the coffee areas, especially inside the factories, areas iria ira lead to the coffee factories. Kũrĩ na thothaitĩ 34 cia kahũa mwena wa Embu na amemba makĩria ya 109,000. Kahũa kao nĩ ka mũigana wa ciringi birioni 1, gũgĩtigĩrĩrwo atĩ ũici ũyũ waya kũhotomia ũrĩmi ũyũ ũrĩa wĩyũkĩrĩirie na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.